ni wega Njoroge ntwacokereria niguo tumuramure ngatheti hihi no korona ndumiriri ungituhe tutanathie ngatheti-ini. Hena ndumiriri ndatumirwo ni mundu witagwo Kanyi wa Gacanja ni ndimuwi na hao ni hari handu etagwo Mubaũ-ini aranjira njire ahuthiri ya barabara yaku maikino guthie ngemo ya Arami ati kera ni marekirire bumps mituru mituru kwa ngima mitaga uria muri mita kwanyu ithu tumitaga mituru bumps barabara yo yaku mahari ya ngemwa kwambata nginya Ikino na marekirire hari ya Mubaũ-ini na thingira na handu hangi hetagwo Michael Port na irekirwo ni kuhitukira muheshimiwa gathani wa Mucomba no mbunge Githunguri barabara ni koretwo he andu atatu makuite kuma January kuma December nginya January ga section ko ga barabara ni kilomita 1.5 kana kilomita 2 kuma haria ngemwa guthi haria Ikino ni wega ku ni Githunguri kwanyu ni gwekirwo ki bumps na ciekirwo ni gathani wa Mucomba niguo ndero ucio mundu anyarikire tagwo Kanyi wa Gacanja ndigerete bara iyo kogo ni ndiria guthirira ku ndigorora rane wambia Githunguri haya riu ri Njoroge ya tugire ngatheti ni ya The Stand ya Nation ngatheti ya Nation ri ni ukujirite headline ri irauga ciringi bilioni 11 ni cietwo kuma kuri SHA ungikora mwendia wa ngatheti arugamite akiendia ngatheti no uhahuke muno na weyuri ciuria nyingi muno weyuria no uyu wahota kuya ciringi bilioni 11 ni thirikari kana no no kuringana na uthuthuria wa mathabu uria wikitwo ni ministry ya ugima wa mwiri ni kuroneka ati mubango uyu wa ugima wa mwiri wa SHA kuri gatagati ka mweri wa 10 2024 na mweri wena mwaka wa 2025 mathibitari ma andu kiumbe ni maire SHA makiria ma ciringi bilioni 11 oturaniire ho thibitari cinene cia thirikari die page 4 Njoroge wa Githunguri todo waziri Edwin Duale niwe urauga atiriri wici uria muingi wa ciringi cio bilioni 11 ni kuria thibitari-ini cia andu kiumbe nicio private ugacokwo ni thibitari ici cia rifaro thibitari ici cia makanitha ri icio itiyete todo na kiria matumite marihwo ri rejection ethe muno no ihe claim iria magitumaga wa thirikari ni gatha ukirihwo bill yaku iria ciraregwa muno ri ni ici cia private na ici cia rifaro todo ni kuo wicio ri cia makanitha gutire na wici mbeca ici ireiywo atia reke thikithomaga na Githungu gitauraga gutaura nditayari wetari gutaura lwakunda jahiko iyo haya much of the fraud identified by the system todo ni ucio mwe wonetwo kana muicio ria muingi wonetwo ni ndu wa kuhuthira system ino involves the deliberate conversion of outpatient services into inpatient claims ni ati mundu agathie thibitari na guthia guthondekwo murimu wa kuinuka ukandikwa ati ni akoma thibitari nigetha mbia ciyo neguo tondu akoma marihi ni maiga iguru on reimbursement igeka atia ikongerereka haya koge nakuo in other cases hospitals billed SHA for procedures that were never performed mundu agatika ni athinjirwo kana ni athondekirwo na njira fulani no ndekirwo guo or claimed payment for costlier treatments than those actually delivered kana gukamenyeka atiri taruwe mara igoro itiguo gukira CT scan na nigera igoro gukira ninge ultrasound ruga ro wekirwo MRI na rege hakande kwa wekirwo tungata wa goro no tiguo gwekirwo undu ucio ungi ni aruti a wira yeya wakwa a thibitari magetua rwaru na magakire imu igua there are facilities where healthcare workers registered themselves as patients and logged false claims into the system mundu agetua dagitari kana muruti wira wa thibitari agetua ni murwaru atondo akiri na system agetua ni murwaru na aga claim thibitari cio ni hinge niguo Duale araugire mundu agetua ni murwaru na ti murwaru todo arutaga wira thibitari ni ara access system ino agathia akaiyuria maundu ati na nginya ni arigitwo iyo enge nayo ni uhoro wigie atumia ingi muno kwira ati magia ciana na CS wati ona gwatika ati thibitari rokire riga ati andorothe magite mwana ciana gukuothe ni guthinjwo mathinjitwo na kwarorwo ikiro kana ithimi cia WHO kiama kia ugima wa mwiri thi othe ri uguo tiguo gutingiotekeka ati atumia othe marathi ciari othe ni guthinjwo marathi ati gutire ura push othe ri ni CS gutire undu tocio mau ni maheni ni wici mutheri undu cio ungi ni surgical claims mundu ni athinjirwo mundu ni athinjwo mundu angithinjwo kuringana uria ndirona haha kirwo ri ni ndie ndaingira theater ni gukoragwo na theater notes he mandiko meho mandikagwo ni ndagitari na mundu ndathinjagwo ni ndagitari umwe ngeigua
hako ndagĩtarĩ aingĩ kwa nginya ndagĩtarĩ wa kugonia kwĩ consulting the guti mundu atire mundu atari makwa andũ aingĩ mũno hau no ndio kwĩ ndagĩtarĩ waku agakwĩra atĩrĩrĩ thĩna ũyũ rĩ magakĩhũra mbica thĩna ũyũ no ũthĩnjirwo rĩu no koguo hena report ya ndagĩtarĩ ũrĩa wa recommend ũthĩnjwo hena report ya mbica na hena report ya nũ ũragũthĩnja na ũrathĩnjĩrwo kuna nũ ũrarĩha rĩu rĩ maandĩko macio mothe report icio ciothe Njoroge Waiga rĩ gatirĩ handũ ciho cirĩ cietio rĩ gũtirĩ no mũrwaru rĩ nĩ athĩnjirwo rehe maratathi rehe report athĩnjirwo nĩkĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũici mũtheri waca ũici ũcio wothe rĩu nĩ ũrathuthurio nĩguo waziri arakiuga na maũndũ nĩ marathiĩ magĩrĩte na arĩa othe mekũnyitekana nĩ mekũrũgamio mbaũ-inĩ hena ndagĩtarĩ 18 na andũ 22 clinicians magirĩtio gũkinyĩra mũtambo wa SHA tondũ they are notorious nĩ ici arĩa oru mũno ndagĩtarĩ 18 na clinicians 22 na rĩu gwatuĩka these doctors and clinicians will no longer treat patients through SHA matikarigita andũ kwĩtũkĩra SHA koguo ngĩathiĩ thibitarĩ kwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũtuaga SHA ũmenye ũici nĩ kũnyitwo manyitĩtwo na ũici na Njoroge SHA nĩ rĩhĩte tondũ ngathĩti ya Nation ndigũcia no yandĩke ũguo haha kwa mĩeri 14 mĩthiru ũcio nĩ mwaka na mĩeri 2 SHA nĩ rĩhĩte ciringi bilioni 75 thibitarĩ 75 billion yeah okay harĩ mbeca icio rĩ bilioni 4 cirĩhĩire aruti wĩra a thirikari bilioni 1 ĩgathiĩ kũrĩ emergency chronic and critical fund okay thibitarĩ nĩ irerwo atĩrĩrĩ na mũigua andũ a thibitarĩ mwĩtie mbeca cia ũndũ ũrĩa mwĩkĩte kĩrĩa mwathondeka mũtigetie mbeca cia ũndũ mũtekĩte mwanyita shati ngurunga cia hiũrania mwĩtie mbeca mũkĩmenyaga biũ ma ũndũ ũcio nĩ mwĩkĩte tondũ gwĩ thibitarĩ cikũhingwo na andũ nĩ mekuohwo rĩu rĩ mũndũ ndĩarĩ hũthĩre mũtambo nĩ mũtambo tiguo ngĩrakĩgirĩrĩria kũiywo mũtambo ũcio nĩ waigua nĩguo ũrathogwo mũtambo githĩ ndũrĩ thibitarĩ githĩ ũtiara ndora nĩkĩona hena ndagĩtarĩ tũragĩteithio no andũ a Kenya aiko to hayo kĩndũ no kũiya oria kĩoria kĩega nĩ ithuĩ no tũgũgĩteithĩkĩra kũ page 5 rĩ yes IBC nĩ raririe na hĩndĩ ndĩrarĩ na gũkũ guo mwena wa Laikipia na kũu thĩinĩ biũ nĩ ndacemania na andũ meĩtaga andũ maragia rũthiomi rwa Gĩturukana ngĩmoria nĩ wonwo na kũu na ngĩmoria kiugo ethekon ko kĩmine atĩa magĩkwĩra mswaki mũkinye rĩu Erastus Ethekon niwe chairman wa IEBC akinyĩte IEBC biũ rĩu rĩ umenye nĩ kwarĩ na wendekithia kana nĩ kwarĩ na andũ mendaga atĩrĩrĩ kuongererwo iturwa cia mbunge gwĩkwo nyamũ ĩretagwo na gĩthũngũ delimitation rĩu IEBC nĩ ĩrarutire ndũmĩrĩri mũthenya wa ira ĩrauga tũtingĩhota kana kũringana na kahinda karĩa ĩnako na before gĩthurano rĩ maũndũ mau ma gũthũrima mĩhaka ndĩngĩhota tondũ nĩ ũndũ wa mahinda rĩu no ĩkire ũguo thutha wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte mĩhaka ĩrĩa kũhũthĩrwo na itua kũhũthĩrwo cia wĩkĩria kura rĩ iria ciathondeketwo mĩaka 14 mĩthiru 14 years ago mwaka wa 2012 nĩguo IEBC rauga ndĩrĩ na mahinda ma kũrora tondũ kũringana na gatiba kana na watho rĩ mĩhaka yagĩrĩirwo kũrorwo mĩaka 2 mbere ya gĩthurano etiguo mĩaka 2 mbere ya gĩthurano thaa ici twatigia mĩeri igana 16 ĩyo ti mĩaka 2 koguo tũtingĩrora ũhoro wa mĩhaka rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgũkorwo na ambunge 290 agũthurwo na MCA 1450 agũthurwo mĩhaka nĩ ya bata nĩkĩ mĩhaka nĩ ya bata tondũ ngĩrora kuma 2012 Njoroge he kũndũ kuongererekete andũ na he kũndũ kũnyihĩte andũ na andũ nĩo mahũthĩragwo kana andũ nĩ mahũthĩkaga kũgaya indo cia bũrũri nĩ wona rĩrĩ mwaigua borithi nĩ maroyanwo nĩ moyagwo kĩmatũra ma mbunge ona njeci ciogwo kĩmatũra ma mbunge kwoguo he kũndũ gũgũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩhaka ĩno ĩkarorwo wega arauga atĩrĩrĩ kana watho ugĩte atĩrĩrĩ twagĩrĩire kũrĩkia maũndũ ma mothe ma kũtharũrima mĩhaka mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano no ũthũrimu wa mĩhaka kũringana na Ethekon rĩ kana kũringana na IEBC rũtĩka mĩaka igana mĩaka 2 koguo tũtingĩhota gũkorwo tweka atĩa matingĩhota gũkorwo macenjia mĩhaka ĩno hihi kĩrĩa megwĩka nĩ kũhutahutĩrĩria tondũ tũnini ta twa marĩtwa nĩ ndĩraiguĩte kaũndũ ta kau mũthenya wa ira nĩ he kũndũ gũcenjagio nginya marĩtwa no kuga atĩ ikĩno ĩthiĩ kĩamba
kana ikino yongererwo ituike kana ikino ituike constituency kana Komothai ithie Roiro undu ucio matingĩka kwa ihinda rĩrĩ no twarikia ithurano ũguo no gũkarorwo tondu rĩrĩ wa mbere andũ nĩ mathamĩte mũno magathiĩ mataũni-inĩ nĩguo he kũngĩ andũ manyihĩte ta rĩu kũndũ ta Roiro kwaria makwa Mheshimiwa Kĩng'ara geithĩka mũno Mheshimiwa Kĩng'ara nĩ ũrutaga wĩra mũritũ na wĩra mwega mũno Roiro ĩrĩ andũ aingĩ mũno Roiro na nĩgũtuĩka nĩ rĩgani ituĩke maita matatũ ona mana no ituĩke Juja nayo no ituĩke maita merĩ Thika no ituĩke maita merĩ koguo nona korwo nĩ Kiambu ĩngĩongererwo ĩngĩatuĩka na constituency cigana Kiambu no yongererwo constituency 4 kana 6 ona no gwatuĩka Kiambu no ituĩke county 2 haya tũthiĩ Mwea Mwea nĩyo rural constituency ĩrĩa nene mũno Kenya nĩ kwa Mheshimiwa Mĩrĩma ingĩ Mwea no yagĩrĩrwo ringo 2 kana 3 Mwea nĩ nene ni mũno tũthiĩ Kieni do you know Kieni is 52% ya Nyeri county koguo no yume sub county no yume constituency ingĩ 2 yes Kieni ona tuĩka ndaiguire tĩri mũirũ na mũtune ndũtukanaga hatirĩ thĩna haya nĩ tũthiĩ Naivasha nayo no nene na ĩrĩ andũ aingĩ Naivasha nĩ nene mũno na andũ aingĩ haya nĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩ nene na ya andũ aingĩ cia gũkũ gwitũ cia gũkũ Mount Kenya Kasarani one Kasarani Kasarani jiguaga andũ aingĩ mũno ta nĩ tũbati tukona Kasarani Rwai na hii Mweki no rĩu no ĩgo nĩ thutha wa gĩthurano tondũ gũtirarĩ na ihinda rĩega tondũ wa rĩrĩ no rikana kwĩ IEBC tararĩ na commissioners maira maya matingĩrarutirwo gũtarĩ commissioners no nginya kona commissioners nĩ ũndũ wa kũheana mwerekera rĩu nĩ tũgũgĩeterera coka page 3 hanini nginya kĩrĩa icio ingĩ mwarimu ũrĩa tũgũkũrĩtie ũhoro wake mwarimu ũyũ ahũrĩtwo mbica haya na mũtumia wake na twana twake twĩrĩ na kũratuĩka oragirwo mũthenya wa Sunday nĩ ekinaĩ marekũĩrwo nĩ itoi cia Al-Shabab mwarimu ũyũ aretwo Stephen Musili wa ũkũrũ wa mĩaka 35 na arakoretwo andĩkwo nĩ TSC permanent and pensionable na Musiri nĩ arĩa akorwo nĩ mĩkora ĩno kana ekina ya Al-Shabab mĩaka 2 makĩmoka na mũrũrũ nĩ maracokire gũcoka thutha wa mĩaka 2 maramũratha rora atigire twana tũnini mũno na mũirĩtu mũtumia wake mũnini mũno Lea Musili ũronake no mwarimu kũu Garissa no yarutaga thukuru wa private na mahikanirie 2022 rĩu atigĩrwo ciana mahikanirie 2020 na atigĩrwo rĩu ciana 3 atuwe mũirĩtu mũnini mũno na ciana 3 nĩ gũkũrĩa mwena wa Garissa nĩ kũrathwo na ati Al-Shabab nĩ mamũkorete akĩhota kũũra na rĩu maramũkorire ateharĩirie oi mai watiga twana tu very sad affair nĩ tũrũgame page 6 na 7 ona nĩ honde page 6 cia ODM ODM ĩ maũndũ ĩrenda mararehe njiriri na tingasha na tingasha gashaga indika bishop maratũma andũ amwe magĩe kĩgĩmbe kwena riũa tondũ ODM ĩrauga atĩrĩrĩ UDA nĩ mũrenda tũnyitane uga UDA nĩ mũrenda tũnyitane gĩtĩ kĩa deputy nĩ gitu no nginya mũtũhe running mate gĩtĩ kĩnini kĩrĩa tũngĩoya twanyitana na inyuĩ rĩ mũcoka mũtuongerere rĩrĩ ma minister na ma PS nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ na ũndũ ũcio gũtũma rĩrĩ Ruto rĩ no nginya eherie andũ amwe ake me hau one rĩu reke ngũre Njoroge ĩgũkorwo ĩnjũkanĩrĩrio kweheria mũndũ ti ũndũ mũhũthũ mũsaneta wa Tana River Danson Mũgatana araugire atĩrĩrĩ twĩta ciana nyene nyũmba ĩno rĩ twene mũciĩ tũrĩa gĩthaku gĩkĩ gĩkũrũ nĩ tũraigua ũru tũkĩona ciana ng'eni igĩũka no cio iratugwo ikahegũrĩrwo tũkuo twega ikarĩa cebecebe ũrĩa wĩ cama igakoma harĩa hega igekĩrwo maũndũ manene president aramwĩra we Mũgatana kaĩ wariganĩrwo gũtie gĩtĩ kĩnene ta gĩkĩ njikarĩire gĩa president no marauga atĩrĩrĩ when we see ministries and other positions going to the other side people worry they may not say it but they worry nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ciana cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ rĩ cionete nĩguo kagacungwa na ikona atĩrĩrĩ ng'ombe ĩmwe ĩrĩa ĩrakamagwo Nyameni rĩ nĩ yatwarwo kũrĩa kwaga na ciana ici cia gacungwa rĩ ti cia baba wambe ũririkane rĩngĩ gacungwa gokire na ciana oka na ciana ciake ciacoka ciana ici nĩcio iratũgĩrio mũno nĩ baba mũciĩ ũcio ndũngĩikarĩka rĩu kũratika Nyameni itũ no nginya tũmĩcoke tondũ andũ a kũrĩa Mount Kenya itagwo East Mount Kenya East kũrĩa kwa Kĩndĩkĩ marauga atĩrĩrĩ president aiko gwĩ kĩndũ gĩega wekire nĩ gũtũhera Kĩndĩkĩ
gutuika deputy Governor wa Embu Cecily Mbarire na ndiretha muno governor Cecily Ariukari mehene gwaria nake ni my sister ri Governor Mbarire arauga atiriri agikwa hari itua rega president atuire ni ria kurehe kindiki tondu ni kwahorerire na wabici ya deputy president ikiruta wira wayo uria president agite kwa miaka iri na aramire atire wa kunyitirerwo president akiruta wira ni deputy na gacoka gutuika atiriri aya Abdullah mwena ucio wa Tharaka Nithi Embu na Meru ri taigwe the much needed support. He has the support of the entire UDA and its affiliates. No ruo ndocia kuko ni maramwe maraiga ni wakwao marauga ndakeherio hau atekio kineo ODM yanageria kayo president aramacokerera meratiriri ni aracira na no ni president arekete ngofia ina rangi wa macungwa ni na breka ni na thutha ngofia ria rekirite riri me mucemanio ri yari ya yerutheri irari mudukanu uguo hena ndu aratwira riu ri arariguire atiriri arenda win othe mawini na kwina riri give and take ni kwaraniria ngakwira ke oya nayo kaiga oya ke oya igakorwo ni riri gutiri mundu ukurira no twarie Manjoroge ri mere aitagwo matondu ni nyendete kihoto yes mugishinda atia githurano twaria ma muci turugame nawe tuke campaign tucinde ucoke urehe andu aria twacinda twaria ma kai twacindanaga niki ni rather mother for which laws of power not yothe tumwe na tumwe heka ndu kaiga atiriri by then ndahiro ifuku riu ni Karanja wa Maria crush your enemies and crush them completely onine tho chaku no cini na fiyo riu no ni njira komo riu rimwe ri murata ni ukoragwo kimenya uri areka no ni wega ukiga you keep your friends close but your enemies closer eni tondu tariu ri ungeatho yaku umenehie ri wakimenya kuri ratinda kama ungikorwo mundu ndagwendete umuhe wira ri no amuha hau no ndirauga atiriri ni gwathirwo githurano na gugithuranwo na akigia kura ciake naye nao makigia kura ciao o mundu akimenya wira wake ni uriku we wira waku ni gutongoria bururi na inywira wanyu ni mung'ethaniro gwacoka gwathie atia mwari ho thini wa thirikari na ni mwacindetwo ni tondu wira ria munene tigo ndacokire kumenya na tigo caria kura ni gwathana kwoguo ri ndi mung'ethaniro gikigiria wathane yes no nginya unjite hau nyonage wina kenuku urumete keniku na nindi nagia kuria hwaini ni tukwirana uguo Njoroge tutikana menane tutikana rumane kana tucinurane ni undu wote ni tondu riri mundu wi mung'ethaniro ni ahutaga mundu wi thirikari ni ahutaga mundu wi mung'ethaniro ni enda maendeleo na mundu wi thirikari ni enda maendeleo the buri witu wothe na resources iria ciothe ciekuo ri ni cia everyone ni cia andu aria me thirikari kana masapotaga thirikari ni cia nginya mundu ta sapotaga thirikari riu miario ni rakiario ni mukiona uhiki ucio ucio gekora tuika wekirwo dirisha riu gwikirwo mura kirema ukira thome niguo kugia na kunyitana kwa UDA na ODM hau kandori ni Rigathi wa Gachagua nikieka wa Gachagua Gachagua ni atungetio ruo muno ni akoretwo akihurwo muno na kuratika atiriri kuhurwo guku gwake ri ngucia ni kuonania corona ni atiriri he has reemerged as a significant political actor. Oh yes, ana hinya mwingi muno wake uteti. Ndugiaria maundu ma siasa na ndugwete Gachagua. No nginya ine ona we thirikari no nginya rore niki Gachagua reka atia. Kana arauga atia kana areciria atia. Nikio kuratika ararumio niguo gatheti yandikite. Gatheti iriga atiriri. Mr. Gachagua, who was impeached in October 2024, has since re-emerged as a significant political actor. Wago support Gachagua kamenya he is now a significant political actor. Kwa ndumeciragia hagurwo ni athira. Acha ni hinya athira akigana muingi muno. Ni hinya agite muingi na kurathimwo kunene muno. Koguo aria meciragia Rigathi wa Gachagua ni athira na kuhagurwo mamakite muno. Ni hinya uri okite naguo. Na ru oru ahenderia mundu ahinyiririo aikora ahinyiririo ni thu ciake ri. Mundu rokuithagio murigo ri ni president. Taigwe mundu gwetwo Joseph Kaguthi araiga. Long-serving administrator Joseph Kaguthi said former President Daniel Arap Moi's remarks offered insights into the attacks. If an illegality persists despite public outcry, it is likely
backed by someone connected to power. Odo urauna watho ungikwo kainge na andu no maraka yari no nduracenjia ni kugo ndu ucio ri hena gioko kina hinya mwingi muno kirekithio ndu ucio niguo muthuri ti Joseph Kaguthi aroiga tuthi page 12 no ririkana muthe na governor Kang'ata kuma Murang'a na ni tubataraga mahinda maingi ria governor eguka karatathi namba 12 karatwira niki kihumo kia ngahia cia kimucie niki gituma kuria micii ukaigwa muthuri ni aroire na mutumia ni maroire na muthuri bara icio njoroge ciukaga na mahinda kana matirifu ni wona hindi ria turarima seasonal farming cycles ria turarima kana turagetha ni kurwagwo mucii na munogo Rift Valley ni kugiaga bara hindi ria maragetha mbembe kana ngano tondu yagethwo gukihandwo gutire haro no ukigethwo one na kuranagio nginya nuraruta nuragethithia na iragethwo ithieko tondu kuria andu makometereire igetho ithandurwo ciendio kuria athuri kana atumia nitugitonde miena yeri ama matinda mungetho ni ugatura mugunda na huma urimaga wona wagetha mbembe wa itwara ikombere mundu ucio akendia agathie kunyua undu ucio nguratuma micii itu igie haro ni ciana ikihingura cukuru niwe niki fithi no kuriha school fees no kuriha no gutwara ciana thukuru no ragura mabuku no ragura uniform ugakora baba na mami makirwa riria turathie cukuru kindu kiu kingi kiracungereria ngahiha ni tourism hubs ni kuria tuthiaga kwionera ikeno citu kuria Naivasha kuria Mombasa kuria Lamu na kuria Malindi na ona Nanyuki ni kwa muno riria andu meguthie kou ri ona kuo na atari aria mokaga kuo ri ni mahuthiraga ciana citu rukedo kireto sexual exploitation and trafficking wa muco ciana iria airitu aria maimite kundu kwina thina kana okia ni mahuthagirwo uru muno na makahana tari kwendio marendio kimwiri kana kwiyendia kimwiri ngahe cia muico cirehagwo ni bodabodas and matatus andu matatu good morning na bodaboda practically ma facilitate kindu kireto sexual harassment especially early in the morning and late night hours ni wona riria kwi jamu jamu etiroci na hwaini hendo niguo atumia ingi manyariragwo ni andu anduthi na andu matatu na hena kindu kireto riri grooming ni mundu kuhutia ni kuhutia na njira ire tagirire kana kuhana tari kuhariririo arahariririo ciana iria ciumite micii atia ngoro ni mundu wa nduthi agikua kana agatwara thukuru ri agathia kahuta na gukana tari gukahariria arakahariria tondu hindi gatira hota gutua matu ati uguo karerwo ni uru gicwa-ini ri na ndi ndamenya niki gicwa-ini gwe thina ri na niguo tourist mathia kuo ri ndi understand thina wa Mombasa niki ri kundu guku njoroge airitu akuma micii na thina muingi ndikano rwacera gicwa-ini wega utuge twite okia kwiyukia muingi muno ikwaria ma airitu acio aingi ao ri mokaga makoywo makahenio te he mawira manene muno marathi kwandikwo kana ni mekuteithio kimbeca no mathie gutwarwo riri wira wa kuonanwo na okimwiri ugakora kairetu na nyina arendia ndimu na go kairetu karendia macungwa marenderia mundu umwe no nyito gwo ni kugate ciuna gwo gerukomo kimenyi ni akumenya nyina akendia ndimu mwana arendia macungwa na marenderia mundu umwe waganu uria wi kianda kiu ni undu wa thina tuwite okia wawite okia okia niguo kwaga mbia thina gutiri mundu tari thina thina ni a problem poverty ni okia sawa tugukiwita okia riu turakirwo kungi na kuo kwina thina uyu ni macukuru learning institutions atumia ni maranyarirwo muno kana ciana ona ciairetu ni ugukora exploitation by teachers caretakers and older peers ini gakora andu aria kurumagire uko makimenyera turito tunini nio maratwagania nio maratuhuthira uru taru ira ndari na rugano rwa mwarimu umwe kuria Thika aretwa John Kamau arohirwo miaka 28 nundu wa kunyita kirumaniririo kairetu ka miaka 13 ma kai arohirwo miaka 28 haya thina ucio ungi wajira ni ukia atumia aria marutaga wira utuku night shifts market vendors adu athoko bar attendants and those at funeral vigils mathia ginya macakaya are harassed or sexually assaulted kwina andu mathia gweterera atumia macakaya-ini akeinuka ndagihota gwetetera kwiyaririria gutekurirwo. Do you know how sad it is that mutumia akiuma gwake nyumba ri
no nginya ati arore kwihumba atia arore guthie ku arigera gacira kariku ni tondu arume mo ni matuikire agena marega arume cio ndira tungimeta mwiritu agirire kuhituka agiritiritwo na uti kindu kiagire kuhe mundurume pride ta kugitira a woman you know, protecting and defending the rights of a woman you see nigetha atumia matuhe gitio ri turani ndiko ma protect nanyita no tikumanyururia na kumanyamaria tondu ciko ici nyingi ri ciimwe na arume nio maragurwo ni murigo kana ni mugogo wa gukorwo nio maranyamaria atumia muno arume ni manyamaragio ni atumia no ti muno ta uguo perpetrators mwena muno ni gender ya male theni wa report ino elera na iro President William Ruto ni ure wari munini wa mucirithania munene Nancy Baraza urora thuthuragia kiumo kia ngaya ici cia kimuciiri ni kurona ni atiriri incest niki ni uhoro wa andu a nyomba imwe kana andu a matarainie gukomania mutugo ucio ni muingi muno ni inbreeding mutugo ucio wi Vihiga Kakamega na Busia incest no ni andu akumwe ni thakame imwe inbreeding haya ni nyingi muno Vihiga Kakamega Busia incest na Vihiga ni kwa mundu turuta nake wira gukwita gwa lead murore muno no muri ciuria muno wedari wako utakire ndagikara na kuwe no ni kuga ndagweta no gugwete ni ndagwetania ko no kuna mutugo ucio mu kwa wingi tiwe areka uguo kogo macio ni mamwe ma maundu maria turakirwo maracungiriria ma gender violence kana gahiha cia kimuci na ti undu mwega ndukanakene no rathi handu gakora muthuri na mutumia makirwa gatari horo muru tathiga pagata ka gatheti gagati ka gatheti heki gakiroria atiriri scared of female workmates no na ndona murutaga hari athi this is what counts to sexual harassment sexual harassment kama ure itwikaga harassment riri hindiria wa weka mundu kaundu kanondu akwira ndugeke no wathi na mbere na gwika tau no korwo wira-ini ri no wende muiritu kana muiritu no wende mwanake na mwenda ri kwenda na ri people are social beings mwanake agenda muiritu ri na makiruta wira ri no amuthorie no na guthoria gwitago guthoria kana kugeria kuha wakamwira kaorio ri mwira njirero ri hudira angikwira ndarenda ri tigana na mundu ucio rukirie hau ri iyo ni sexual harassment yes na iko ginya mawabici niguo turerwo haha itiguo ni turakirwo atiriri ginya na ma studio turakirwo atiriri definition language of a sexual nature in any form yes kwarikira mundu kaundu ka waganu whether written or spoken kana ni kwandika kana ni kumura wa murana kanua iyo gigacoka kaiga use of visual materials of a sexual nature or a material depicting physical conduct of a sexual nature ni ati kumutumira tunaona ga video ka mundu enjaga umutumire kana gwika mundu na riri kama unungi kwina maundu mangi maingi muno koguo andu memenyerere muno tondu watho ni ukoragwo very very clear na no futwo wira by the way no gufutwo wira na ringi no guthorio gugithoragia no uri urathoria agikorwo ndarenda ukirie hau ri tiga one tau nona muritu wigireirwo guoko kiande ni arera mwanake uyu tigana na nie we tiga ungithi kuhagi muiritu akwire ndarenda ri that's okay yes ni ndarakwenda ni arugwa ndarakwenda tigana nake no ni gukiri no kureire tu mathumburaga nake you know the sexual harassment ni from both sides ai komo ndocio ndarenda ri angoy mwana kena ni urathorio ni muiritu ri ona uga ndurenda no ni hinya tuthi page 17 ni hinya mwana kugaca tuthi karatathi namba 17 mundu mendaga kugaca ni hinya ni agiriire ndio ni uria tumbitwo ni hinya mundu rumeke ati ndio uga ati mundu ngenda go solve 70-90% ya mathina make ri no go solve last no ni meriria ma mwiri mundu wage solve meriria thina wa meriria ma mwiri ahote kuma control ni solve 90% ya mathina make ma mundu tanie karatathi namba 17 ndenda tuone bica haha ya mutwarithia wa nduthi kuria Eldoret City nduthi no njoroga ikuete nyina na ciana igire cia twaro cukuru muritu munene athie grade 10 ga kanini kana dio gathie ko nona gutire mundu we ngobia helmet hau gutire mundu tiga nduthi mutwarithia na reflector na ndironeka nduthi no ekuete family ngima mwiroreri ino ni family na ina ithanduku na mukondoro hau thutha ino ni family tondu ni baba mutwarithia uyu thutha ni mami na ici ni ciana igire no ti family no ni muiritu mugima wa secondary
na nona ria nyitete mundu wa nduthi ino ni family ngima Mel Doret City mathie cukuru na gutire tareka tunio bicio ngima nigetha tuigue tuone nigetha mundu one the seriousness of nduthi ekuete ithanduku ria cukuru thutha na muto matrisi nigetha mundu akone tari nduthi igire he nduthi thutha na he ngari mbere no uyu ni ndereba wa nduthi ena muiritu akuite ena kairitu kanini gakuitwo ni nyina na nyina na hena ithanduku na hena nginya mukondoro na njira nguhiri tu eno ni family is a family tiguo tondu ni baba airitu eri na mamu wao no ni family ta ya murage niguo nona nginya uyu wa ngari ni arerorera haha kariwe ni kimureka ni kimureka bara ona ndikama uke maka nikiwe bara nona uri aratwarithia nduthi iyo nduthi yagire gukua mundu umwe yes kana ikuwe murigo wika uyu ni ugwati munene muno ne methini wa City Eldoret City tugukanio nginya ri Njoroge tukinyie ngatheti yo hau tugukanio maundu mamwe nginya ri tukaigua ri ithu tuhuthiraga barabara tucokere na ngatheti andu nduthi mukaigua ri tucokere na ngatheti ya The Standard. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine tũkamahe title deed aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Kuri utahota nginya kumeria mata rire yagituika very severe uguo he degree cia kuremwo ni kumeria riu nikora he mundu urahitukia tuirio tunini kana tumai ungi ni arariaga irio ngime na homa riu no mu blendire ningi ni ciare mafio riu no anyuire karia no na kindu gitweku pio gugathie uguo wakwa riu ungi ni ari mu pio ni kumeria nani wikarite haha wika niki muthuri waku atarauma na guku nja inyu areka mwena thina we twire hatari nganja no nginya we utwire thina wiha na ithuothe nitukwariria vi othe haha no mwitu ati mutirona no nie ndingirigithia nyi riu nindiramwikwira mwina ndagitari ucio we he hindo ne mwari akurora na agakwariria ha Yes Kamau. Yes Njoroge, how are you? Njoroge andingi no maratwira ni marakena muno ni marakena gutwarana na ithuĩ tukimurabura ngatheti na tukaiga ni wega muno nĩũndũ wa gwitikira gutwarana na ithuĩ ngatheti tuikaga fan twina participation yao niguo ti ithuĩ tu rĩrĩa tũraugua kaũndũ magatwĩra hau hauca hau ũngĩataũra hau ũngĩeka ũũ ũndũ ũcio nĩ ũkaga wega muno na niĩ nĩ ndĩraninire emotions cia maũndũ kuma hwaĩ ndaria na Wangũkũ toraina Wangũkũ gũkũ na ranjĩria kĩndũ kĩmwe kĩratũhĩtĩria Njoroge nĩ ma emotions tũngĩta emotions atĩa na Gĩkũyũ mawĩigwi mau ma emotions mau matarĩ na bata nĩ maratũhĩtĩria mũno ma emotions nĩ ũndũ ũkanyona na ma emotions rĩngĩ kira on the contrary natiko kararia Wangũkũ na tono ndirakĩmũmenya rĩ emotions nĩ njega nĩ itumaga rĩrĩ tumenye tũrĩ andũ tondu wa taru ngikinywo kara ri iria warakara ri niri kana hiya ndi mundu riu no reaction yaku ni ikoragwo control reaction no ikurakara Njoroge kwi control ni yaku no hote no urakare kana wage that is it no hote ku check hiyo kata ku check emotions ciaku ukamenya ngurakara kiwango kigana atia gukena kiwango kigana tondu no nginya urira acokire kumenya nona gikeno mundu niwe weyethagira no ino ukenio ni ngirathi ino no ino ukenio ni urona ngatheti gikeno ni mundu weyethagira ndungiho gikeno ni mundu wathi
we no wiyethere gikeno tu ona na guthikarura mutitu no gugukenie na nigora ukwira tari uri nitore akuiga gikeno gitu kuri andu aria mekaga uria twendaga tari nituge muda supporter team ta Arsenal na ni muhano ndaheana Arsenal yahota gakena yahotwo karakara it means you're not in control urabase gikeno giaku hari undu urekwo ni mundu na ndungata kuika taru Arsenal nengikorwo yaheo pena we ndungithi kumaguthira pena ikuguthwo ni muthaki we TV ni kwanja na nduri hau kiharo-ini ucoke urakarire na guku anga ni aguthate haya aiko gikeno giaku gikoragwo ki iguru ria muteti mutonanaga ona ndaku muteti thia gatua matua make na kuona ndakui kwanja na tuwa constituency yanyu ni ukutura urakaraga muno ni urikira gogo gatura urakaraga no ngicoka thi wite kamucamani uria urakaraga ni undu wa maundu ma mundu ungi na matigukonie niki taru ya mundu wanjeria atiriri kiumia kiu kirathirire kiumia kiu kirathirire nturai na ndeto guku riri wiru uthari ni ndarehe ageni ni moka guku maria muno he mundu mwanjeria atiriri utio ni athio tutikamuthura ngemura okay uthuranaga ku ndamurire uthuranaga ku akijira athuranaga na guku moro ngimura wo ndakarugama moro the standard iroria kiuria kiritu muno iroria munene wa borithi kana noyo wikarire giti tondu kure gwa borithi kwina mathina maingi muno maroneka wa mbere borithi ni murikitwo muno ndu wacikorire nekire kuria ACK kanitha wa ACK kuria witima yu thaya na andu riu ni moyo horo wa rugano ruu no gatwika atiriri ona gwikikite uguo wothe ri gutiri mundu unyititwo yona na mwingi ni murakaru by the way na ungenda guthoria a Kenya aria na itheru ria uhoro wa witima andu ni arakaru muno Kenya ni arakaru magwete nitoria ngarithia ekaiga kamutingo hau ukinye urokinya tha ici Kenya ni arakaru fiu kanitha gutharikirwo kanitha gwikio tia gas undu ni urakaritia Kenya niki kwagite andu mekunyitwo ruka zoti mundu munyite rigu akirigwa atiri utongoria wa borithi kana wogitirire kuma rugongo nginya haria kiandari kakwi kari urakiheana watho tondu riri giki guku gitagatini kwina maabitha mareka maundu na matiretigira na arafu kuratu kana makira muno anene ya borithi makirete muno nikio twekirwo bica ya munene wa thigari Douglas Kanja no mwaria wa ndeto cia borithi muciri wa Nyagari arugo ni maranyitanira na honge kiumbe iria ka uthuthuria ta IPOA gutigirira undu ni wa thuthurio na ni warikirira na njira iria yagireire ruhonge rwa maundu ma thiini rwa borithi rwetagwo Internal Affairs Unit ni maranyitanira kwika uthuthuria kwoguo ri no turimenya oma andu no menyitwo hihi na no tukamenya gwathire atia kuria witima uthaya sikire hau ndeto icio mwana kiragari gucaria ngumo na ti ngumo ndikane ngumo njaga kana njuruwe arogotaga diaper no muona uyu we page man sets record by collecting 2.2 tons of diapers niwe cio thiete agacio iria huthire arenda kugiriria riri gukora kwa gutamba kwa mirimo ya riri ya giko no na mirimo ya giko na riu ndekurwara takuharwo na typhoid na kolera na ndekurwara tondu aroya diaper oria iria akametua tari nguo akeyo gucia raci acicokereria handu nigetha cieherio riri citige gukorwo no na raci kuwa na mwiri ucio niguo thina ekirite mwiri ginya mutwe diaper ndrona eno mithondekete ta kagoti karia gaciumbani by the creators arenda tu ciana iti nigetha riri diaper ici ciarekererio na kuu njari kwaura mbura ri giko kiagerera diaper ine ici ri githia maini maracoka kunyua tukarora mirimo ya kuharwo gatema neo typhoid na typhoid na neo kolera na typhoid nona kuria Kilifi kwaje ta Kilifi diaper irahuthirwo ma 99% ya micie ihuthiraga diaper no mwana umuhuthira diaper cigana muthenya inya diaper inyo muthenya ta imagine diaper inyo muthenya county na ciana tuge ta 500,000 icio ni diaper mamilioni cithiaga ku we arogotete tani igere cia diaper ari ne initiative yake ni yakuga atiriri nigetha andu matige guciananga nendo guciacio ati agacithambia agathondeka kagoti no hena mundu raikia mugambo hakwe gatiriri athondekia diapers ri ni magirirwo media ri magacokia makinya na thutha kuria matura-ini kuona diaper ici mendirie ri iteagwo ku very right neguo we ugakorwo to guthondeka by the way ginya company cia plastic ciagirwo kwirwo guo wendia ri ni ucoka uthi kurora kindu kiu wendirie giateirwo ku kiarikia kuhuthika diapers ni nyingi muno na ni irarehe mathina the page 5 ithio tutiakorire diapers the page 5 kama ugwere kaundu ithio twakora ri gicati mure abunge ni mathiete Naivasha na nikuo mena mucemanio mena kigomana kuria Naivasha niguo
na mathi kou ri speaker wao itagwo Moses Wetangula no speaker wa National Assembly aredi abunge acio atiriri 56% of you will go home. Nuthu yanyu makiria ya nuthu ya aheshimiwa mutigacoka bunge. Mutikamiona ringi o bunge niguthie murathi inyui. Imagine. Tondu akenya ti akenu na inyu andu aya. Murerirwo go ni speaker wanyu. Tondu nguratika atiriri. Muingi andu ra maratirorera haha na no aikia kura na no mathurete andu acio maramera atiriri. There is perception of current public perception of the current parliament remains low. Ati bugera mekwo bugeo ikwe thaici ekuo ri. Akenya mamiroro ugo maramiroro ugo no kindu kiirangero na kunyira kunyira abunge ni murairia andu. The public opinion is very low with many citizens believing the institutions prioritizes political survival and social interest over effective legislation and accountability. Ati andu aingi abunge handu hamarutire andu wira maragari gucaria ura mangigacoka abunge 2027. Riu we mubunge handu horutire andu wira Kamau uracaria uria we ugacoka atikire kirakugia muno we mubunge ni gucoka ni mukamenya itecio ti cianyu itecio ni cia muingi. Riu marerio atirire ni speaker akimatara mwethe gacira ga pension agiya guseva agiya guseva na miari 16 sevu kanyamu na kuri 2028 tari no ugwa ginya makahitukia matho ma pension meyende muno tondu ni merwa aigia uri na merwa ni munene wao aigia nyu darora mutigacoke no bunge no ndekuwa mukenya we ni ona ta mubunge waku agacoka ndukanjire no ni ona ta agacoka we uga yes or no namba yako ni 2248 kana hari YouTube channel itu ni ona ta mubunge wanyu agacoka ni rona tagasha ni no juga edire mukenya yasha riu ha ndwagire kuga no ni gona bunge ingi by the way no ramenya ugo ni ndikona mubunge omwe ni gona abunge atano Njoroge 5 members of parliament riu tareke ngwire ni ngwira gatiri taru na haturi ni nikionaga rimwe ngire mone go take side tondu kwina mundu ura support thirikari na neraje ndorera kwina mundu tarenda kuona thirikari no naha na neraje ndorera kwi mundu who don't care mungethaniro kana president tuge atiriri ni tuge wagacagwa ni one term tiguo kwa Ruto ni 2 term kwina onge ginya wa no term na no arerorera na twina bata naki andu othe na ni ndi tamwandiki wa mohoro ndiramubatara ha nigetha riri ndimuhe opportunity ya kwiyaria niguo turagwa atiriri tutirakwira wanirire no kana niku no turagwa atiriri Njoroge ndwenda tono ginya cikiheanwo na no ginya ukiaria ri ndeto cihana ruhiu rwa njora rwimiana iri kana tho igithii uguo ikarenga igicoka ikarenga gutire ndi ungeria ndeto ici ciandikagwo ni ngatheti cioteti naki wage handu kuhutia riri mundu wa mundu na mundu aigua kaundu no kurakara kana gukena ri gukomecire ni ma mundu tondu ningi tutigekega ukiheana ndeto no tukoro tutakire wira ko ni tuheane ndeto mwiroreri acioe no ria kuona kwagirire na kuringana hina mwena uria akiri no no gatumure gutire mwena uturaga ona thirikari ri gutire turaga bururi uyu ni wari thirikari ya muthungu ni yathire kwari thirikari ya muthungu ndikani wedo wari kuo kwari thirikari ya Kenyatta 1 kwari thirikari ya Moi ni yathire kwari thirikari ya Kibaki ni yathire turari na thirikari ya Uhuru riu twina thirikari ya Ruto ona no igeka atia muthenya wa guthi no gwakinya guke yakwa kana ya Ndiritu kana ya Njoroge kana ya Murage ona cio no igeka atia no bururi ni ugutura na rurire ni rugutura niguo kwa mutikana menane ati nundu wa kiria wa misimamo no mwandiki wa mohoro tondu ithu turakinya level ya America kuria station yugaga atiri thitu station ino tukwenda kuya mweno muna mundu wa station kana mundu icon mutangathi icon era take side mundu ucio ti journalist uria wagirire journalist agirire gukorwa atiriri woka mundu wa mweno uyu akaheo equal treatment woka mundu wa mweno uyu akaheo treatment woka mundu utarenda any of the two akaheo equal treatment no niyo gituma bururi witu thie na mbere ni ta jaji agihitia take side bururi ni wathuka no we muteti doge take side we muteti doge hiuha kana ohore ni doge rara ni eguku kana kuria riu ri ni gukura ni ndi na bunge atano no ndige kimagweta othe tondu ingethie moro ri kuria ni mubunge wakwa ingethie kina ngofu ri kwenya ni mubunge wakwa
ingethie Kiambu ri Macua ni mubunge wakwa ingethie Ruiru ri King'ara ni mubunge wakwa na ingethie Kieni ri Wainaina ri ni mubunge wakwa niguo ya na Githunguri by the way nguriganirwo ona Githunguri no ndigwikire hau Gathoni ri no mubunge wakwa ya niguo othe ni andu aitu muingi niguo gatua itua ria mekwenda gugathia atia hindi iyo hena mwaka na kindu niguo na maundu ni maingi mataringithitio ni maingi muno ya muno maundu nona muthenya umwe thini wa siasa katari hindi inene muno maundu megucenjia maingi haya to gugieterera ni kire kinga ugakora nona aya marauga wanu tamu na aya marauga tu tamu no gukagarurukano ukora riu ninge marauga o aya ninge marauga o ona ni kuri ringo kwa brita 3 tamu na nigo kwira atirire me am not worried tondu riri whoever comes mundu woka orio woka ri gakuoya orio urenda ni mukenya witu gathurwo haya riu ri tuthie page 10 President William Ruto ari kuhe wira andu 14 matuike majaji aigoti ria gucokia cira riko no mwe wao ni uri wamutetagira kuri igoti ria Higi ogwitwo Katwa Kigen ni aramutuire jaji wa gucokia cira riko Isaac Hassan wa ithurano riu ni jaji kana ni aramurirwo uria wari wa ABC Katwa Kigen ni aheo wira tatwire acio ngi kwina mundu retwo Justice Racho Ngetich hena Munyao Sila hena Matthews Duma Nderi no yegumo Duma Nderi gumo ni atite matua maingi muno ona Chacha Mwita ni atite matua maingi muno hena Stephen Radido hena Okech Okelo Justice Lucy Jogona Hedwig Imbosa Brown Murungi Samson Odhiambo Brian Ongaya Linet Ndolo na Paul Lilan aya ni aria mamuritwo riu matigucoka magithii igoti-ini matigucoka magithii mbere ya bunge nigetha niguo ngorora kana meguthii mbere ya bunge no nginya ngwicira ngorana kiwatho ri anga ni magiriire jaji ni mathia mbere ya kiria kweli aca maragithire mbere ya Judicial Service Commission niho ngorora kana meguthii kwi bunge na ndirona handu heritwo uguo ndikonda kwaria ndeto itari tatwire itareke ona by the ona ke Juli ni matiagirire we kweli ndirona handikitwo abunge matigitukia jaji wa tondu ni court of appeal tondu ha ti ni igoti nene muno reti igoti ria High Court ndeciria Judicial Service Commission ni yararutire wira ucio na ngeciria commission iyo hi nota ina hinya ta wa hihi bunge ndiwe no tondu ti handike horo wa bunge ri icio ni ndi kwaria na ndaka he mundu gutwira tatwire mundu agikorwo andu a Paul Kifisho mundu gwitwo GN Kang'ara mawakiri maratakwa aratakwa mawakiri ta Kagucia John kire abunge kire ni magire gutwarwo mbere ya bunge marikia kwa murwo u iyo mwange kwira ucoge kwira ca nigota gwika ati nigota gwita kwatia nigota kunyitania maundu macio mothe na tukurora but either way ri rure ha hatironeka no hena uyu arathurire guo Katwa Kigen ni harari sikedo kireto riri conflict of interest questions yake conflict yake Njoroge kire gatheti irandika akandika uguo hena conflict among the most notable appointment is Katwa, President Ruto's trusted legal advisor and long-time friend. Tuthie karatathi ri namba 18 matuko maninagwo ni gukia gutiri utuko takiaga page 18 aberoga me page 16 kamau beroga me page 16 tutikiria gukararie ati na thina ndona niki gitumi page 16 ni pati ni andu marakarite marakara tondu wa riri hindi ya nyumba ya speaker wa Vihiga county ya kirwo ri ni kuragire kindu gitagwo house warming ni gwathire andu o toria twathite hindi imwe handu kuria Kiambu kundu kwari na pati ya nyumba ikihingurwo ndukaririkanie masi na ndukaririkanie governor Moshedu ni twari weru taringi ona Gregory Muciri ni ukuririkana twarire nyama na tukenywa gatenie joka ndukarie haya riu ri kurahuthirwo ciringi milioni 5 ati ni house warming ko
Vihiga County has been thrust into national spotlight after Attorney General's report revealed that the county government and the assembly spent 5 million shillings on a housewarming ceremony for the speaker's official residence. Riu wanjikia ta thamaki mai-ini maya nĩ mo nyendaga kwaria tatuire ona tie rũngĩ tũgũthoma. County ya Vihiga rĩu ĩmũrĩkĩtwo nĩ bũrũri wothe tondũ county ya Vihiga marĩkia gwakĩra speaker nyũmba yake official which is within the rights na constitution nĩ maracokire mahũthĩra ciringi milioni 5 cia kũrĩa na kũnyua atĩ nĩ housewarming nĩ kĩhingũro kĩa nyũmba. Ici ti mbeca irathondekirwo WhatsApp kurerwo o mundu arute kanyamu. Irarutirwo thabu-inĩ ya county ya Vihiga nĩ governor Otichilo uyu urona oete moko iguru haha ati kuthinjwo kurugwo kurio na kunyuo ciringi milioni 5 speaker ni akanyumba. Tathikiriria angry residents andu marakarite muno led by arakaru muno matogoretwo ni activist uretwo Alfred Aswani accused the county leadership of betraying public trust and prioritizing political comfort over service delivery. Taura ati county no handu herutire andu wira ri irenda yo ategoria ria maikaraga kana utongoria wa county no uikare wega. Senator Sheraragai aroria atiriri what's so special kia nyumba ino to be warmed with 5 million shuari kwaria ma buri ithatu na tuteni twiri na kiria ciaria milioni 5 kwa butha taria maretitwo kanyumba ino ihana atia yekirwo iruga ria milioni 5 bia cia muingi ona tukara tumenyera kitwa na bia cigana riu tukajia kumurika riu ma nimo maundu mara na iruga riri ni amaretitwo rirekagirwo ku niki kirariirwo niki kiratumire county ihuthire bia ciayo kuruga iruga ria kuhingura nyumba ya speaker ya ciringi milioni 5 wa county ya Vihiga at the house warming house warming no amenya nuri andu mamba guthi nyumba kaire mathameire etiguo atene gwikira nyumba rugari kai bururi uyu ni milioni 5 njoroge kana ithuĩ tutarathoma wega ndiraigua. They spent 5 million shillings on a house warming ceremony. 5 million. Idano. Ni atogua ya. Aya ari kwa uciana ciothe icukuru. Gutire mwana uraruta wira. Thibitari gutire mundu wina biru all the mesawa. Kwa uciana ciothe icukuru ru matigetie ri ndea cia kuhingura nyumba. Ndea maruga nyumba ikihingurwo. Marutite wira matigia tu kuhingura. Etigotera kura kwa gutire thina ciana ciothe ithukuru thibitari cia ciothe ni njega bara ni njega riu county ya Vihiga no ndea no maruga makuhingura nyumba. Gwada gukwirete atia tuthi page riri 18 eka undu gwada kuga governor atanoka page 18 president ri ni arakomba muno guku thiini eru guku bururi ni domestic kuratuika mwaka muthiru in a single year thirikari irakombire ciringi bilioni 906 ngai omenye thirikari yakomba mwananchi ndungihota gukomba tondu thirikari ni kuonete kariha iyo ni na thirikari ri hagoro page 18 Ruto's 906 billion shillings local borrowing plan threatens private credit. Ni tondu riri ungithi gukomba na thirikari thutha waku ri no gukomberwo fegi ukwira weri we ni uhana ku default thirikari ni ukombagirwo mbere we mwananchi ri ukaga biashara citu igukurate njorogena ni cia maroni nigukomba tukombaga nigetha tutwarithie na mbere wonjoria na madomo ni nguria mundu gwitwo Hussein Dida kuthiaga ati hindi ya thirikari ya komba guku locally thirikari ni cari njira ingi cia gucaria mbeca na kuja guku nitigire a Kenya fegi cikinyire a Kenya tukomba kombe taru fegi ni irerirwo itugwithirie ngombo to 14% ni magwithitie Central Bank of Kenya ni yoigire muguithi uria muratukombera bia mukinyie 14-15% na tu matuhundira aria ndi mukombi wega tu ni ngombaga bia muno guku gukomba ni kwega na ndio kana magwithitie kana matigwithitie amuhe mundu wanjeri eriga kuya roni igakinya 25% ni fegi ni cihithanagia maundu maingi muno na marihi maingi muno na guku thiini na ndika ni kuri kigia watho ukerwa atiriri wakomba 1000 ugacokia 1,100 na hagakorwo ni uguo na ndio kigurerwo ati anga gutaurerwo ati anga inflation ya gado rukura tundu tukahithanio nikyo gutire fegi ukaigwa ihathara no nie ne ndamaka ngiko thirikari u niguo ereka tondu guko nita kuri irio cia mwana
guku ni kuri irio cia mwana ithu tugakombe ku tukuruta ku biacara kama undu no ha kirita irimu rikiria no tutongete turakira speaker nyumba twakira speaker nyumba tugacoka tukamumagaria na ciringi milioni 5 cia kumwitira andu moke marie na manywe 65 million ni twina mbeca nyingi muno Kamau twina habia nyingi ndea ya kuhingura nyumba ya ciringi milioni 5 kuuri ciana ciothe icukuru vihiga gutire mwana wi mucie gutire thibitari tari dawa para ciothe ku ne njake kwana Switzerland ni ruraya gutire thina menaguo thina uria we county oru ni wa kuhingura nyumba maruga ma kuhingura nyumba ne tweke atiri ne twiro atiri mbeca ici bacio bado irakombo ici bilioni ici magana toni ya ikombo ri ni tuoni uri ireka tondu gukomba no ukorwo gukomba ti mahitia gukorwo ni gukomba ri tondu ikoira ikombo gacoka kaigwa milioni 5 ni cia huthirwo ugu hatari kindu cia kari ito cia kombo ri thika ici tugicoka tumira county ya tumira county nao ri county si ikoire kombo ri ndio kana cio tumagirwo county ndio ciingira gakafaini gya thirikari gutindu no tumo county no ciike maundu ma kuriha mishara gukomba gutina thina no ni uri irahuthirwo kwina thina no ka thirikari ni nditu maundu ma bururi ni marito nito wina twana igana rimwe handu ha twiri turia twakumucie kana tutano wina twana igana rimwe kwi kariuka kaigani gatirenda kugurwo mugunda gatirenda gwakwo nyumba gatirenda kugurwo kagwa gatirenda guthoma yani o kana karoka na thina wako no anyita president yakoragwo na twana 52 million o kana kari na uria karenda ni no nyende mugikuyu mundu mwe mugikuyu uwe maundu ma thirikari igana kwa igana ndinde nake muthenya mugima anjire thirikari ni kine arutaga wira atia mugikuyu umwe uwe piu maundu ma thirikari na ndakorwo musiasa ndagokana wanu tamu kana tu tamu riu mahitia riu ucio niguo ya ndikwenda wanu tamu kana tu tamu mundu tari na kiria anjire tu thirikari ni kine arutaga wira atia tondu anga thirikari ni kiriga oneka atiri Kamau Tuesday no ukaga guthoma news njuka hwaine thi haha kirathi thi thoma haha thi haha riri Kenya School of Government thi thome thiko 90 acha ndiguthomera ku thi thome umenye riri umenye thirikari niki nerutaga wira ndenda mundu kwirone oi ma uria ni akwira ni wanjira tu maundu PMG nikere na Gabriel Ithombe ona thombe by then ni aguka wiki eno engi kana mucendu tumenye tutaukwa maundu mangi tondu riri ai tondu no amenya kwaria ma thirikari igikomba bia ikombe domestic borrowing mwananchi wa kawaida ndangehota guthi bengi aheo bia na bia ici ire iko ireka atia thirikari yenda kugia na mbeca njari kana mbeca ciukeri ni yambe irihe andu aria ina thiri wao tondu yori cia bengi ni iretio cia bengi tondu ni yakomba gwa bengi ni gwetio ingi tumakombeire services na njira ya kuruta tender cia thirikari ri turaga kurihwo niki kwe amwe marihagwo age matirihagwo favorism ona wandikani wa mawira maundu maingi muno we thirikari niki kumo hindi iria muthungu athire niki mathina mamwe maturaga matathiraga Njoroge kuma ria muthungu athire he mathina meho maturite ara bururi uyu ri na mabururi maria magirwo ni manina mathina macio tusire twakuria bia ni tuingi na mundu othe ni enda kuria tariu miaka yothe twene kuma muthungu athire kweri ri ni twakirwo gukorwo tukiremwo guthomithia ciana cukuru ni twakirwo gukorwo twina mundu urararira ati ndai na gia kuria miaka yothe kuma muthungu athire ni kwagirwo gukorwo na squatters Kenya na njigua muthungu athi he mbeca neanire cia migunda ni twagirwo gukorwo tuhinyanite gukorwo tuhinyanite matauni-ini ndikani uri wathi iguru na helicopter ukona central ya gutukoragwo niwe muko handu hamwe u kanya mukanini muno uguo muhihinyanite ugu wathire atia he mundu rajira muthenya ungi ajirie Central Kenya Central Kenya niwe kwe migunda ikacigana asa migunda ria Central asa tathi uri sachi ni milioni cigana wathi uchunguze migunda ria igikuyu-ini ni ikacigana njoke ningithanie na andu aria mekuo ndigokeria ndeto icio turekeria hau ni ithaa ria thaa igire uguo na kindu na nuthu gukorwo na Murito Hussein Dida tuko tukirora horo wa utonga wa bururi guthuri mutonga wa bururi riri turorete githurano mwaka ni wanjiriria mweri wa mbere ni guthira urathira
bururi uhana atia kimuhuko ko bururi ni mundu ri angireiga aratara ka bururi ni biacara ya mundu angireiga ni ireka wega kana ni ireka uru angitio balance sheet ya thirikari ya bururi angiuga atia ka bururi ni mundu hau ni tuko tukerera mundu witwa Hussein Dida ari mutaramu wa kigina gwikona kiurikana woni ni ndumagira otene nigetha njurie 2248 thaici kama gwe kuhuthira ngari namba Muranga guthiago ni ngari namba cigana guthie na riri na Muranga Shato rirakuo ni Martin Martin wa Muranga Shato ri acio ni marangua no ingiaga acio ri no thina kigumo Travelers kana MTN no MTN na Namu Sacco na ni kuri Namu ni kuri Namu Sacco Namu ni ya Muranga ni ya Muranga ndiari cia matatu Nairobi Muranga Namu ako cigua no gure ona yandikitwo na hathutha Namu ni handu ndiraonete Namu ndaririkana ndiamionete Thika Road turekerie hau nigetha riri ndeciragia Namu Namu ni ya Muranga ndia turekerie hau nigetha mugitigwo na Kang'ata Irungu Kang'ata governor yes wa ta karatathi hau na uhe kiuria no ndakinyete kana we ucio ngecia ne gukinya karatathi njira kiuria kiria ukwenda njuria governor Irungu Kang'ata wa kutoka Muranga ni tondu riri kurahana ta gatari murio horo wa ni nyonaga eno horo wa urimi muno murio tondu kuhana ta kweko gya kiangazi ri ni rioni riaru arimia mahiu na arimia kwena mitigation cia arimi cio arimi kuri arimi tondu karioni mitigation ni kina gikuyu kuthaitira kana gwithaitira kana waicera niguo gwithaitira kana mitigation ni gwithaitira murimi kunyiterera murimi na hakiuria gya keri no uhoro ucio wa mathina maria mekuo ma bururi tamariku muri akenya ni marakaya muno ta muri ahotakatia kunyitithania Kang'ata kia na SHA Kang'ata kia SHA tondu SHA ndo ni marakaya kuria kungiri kana hi county government no cieke atiri no cikoro na a model ikota guteithiriria SHA ikoro just a big brother no wiro rautwo ni kiria gikuo county ini niguo ni tukoro tukimweterera no agigicererwo ri to wambagiririe sawa atithina agicererwo we no wambagiririe yes no agikinya mbere no tukimuria ciuria icio na ne rucine rwega no problem niguo asante so tukwamba tuikirie mwiroreri o ri uri coka na mugeni othe neito niguo